Itũra-inĩ rĩa South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩno nĩyo barabara ya kuma Kĩũmbũ gũthiĩ VI na ĩrĩa yarĩ nyitithania aikari aya na mataũni ta Embu, Mwea na Makutano, na yarĩ korwo arĩ barabara ya mbere ya rami mwena ũyũ. Kũringana na aikari ya itũra rĩrĩ, warĩ ũndũ wa gĩkeno kũrĩ o kwamũkĩra tabarĩra ĩno ĩrĩa yarĩ ĩteithĩrĩrie harĩ mĩhang'o ya ũkui na gũkũra kwa itũra rĩrĩ, ĩndĩ gũtiganĩrio kwa barabara ĩno na mwene kandarathi kwehera matigĩtwo magĩtangĩka. Ngo nĩ rwingĩ mũno na no tũboe thirikari ĩno ya William Ruto ĩtũcokerere narĩ ĩtũthondekere, tondũ mĩgũnda nĩ twakĩgaĩrwo na ĩkĩthira rĩu nĩ tũraboya thirikari ĩtũrore na metho mega. Ndia twaigua barabara cia tangaswa na tukiona Mũchaina oka o abakiana nĩ bwari na agiaka site ya gwikara, ithuĩ nĩ twagĩ na gĩkeno kĩnene mũno na wĩra ũrarutwo na njĩra nene mũno, makĩria binda rĩ tũraria twĩna kilomita 4 cia barabara cia rami iria ciekĩrirwe kuma bara kĩanda ikĩrũgama, no thutha ũcio tiũbora gwacokire gũthiĩ kuma mweri wa kanana bĩrĩa tũroka ithurano. Barabara ĩno nĩ yarũgamire na tukiona contractor na aumĩra, tukiona Mũchaina no arĩ barabara na aumĩra agicoka akĩthi kũnyita barabara cingĩ. Matongoretio nĩ Michael Shoba, aikari aya maugĩte maramu na mahiga ikoretwo ikĩgĩrwo mwena ũyũ nĩguo gũthiĩ gũthondeka barabara mĩena ĩngĩ ya kaunti ya Kirinyaga o rĩrĩa maragerera rũkũngũ-inĩ. Turone marokire o aba bakubi na barabara ĩno maraka station ya kuthondeka rami, no rami ũcio ũrarutwo gũkũ ũgatwarwo kũndũ kũngĩ, ũkarutwo gũkũ ũgatwarwo Gĩcũgũ. Tũgagĩkĩũria ka ithuĩ andũ a Mwea na makĩria andũ a Mount Kenya twakĩmenirwo nĩ ũrĩkũ tũgĩtiganĩrua atĩ barabara citũ no kwambĩrĩria nĩcio ciũkaga gwĩkĩrwo rounding ya kwambĩrĩria tũgacoka tũgatiganĩrua. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ kuma Kĩmbĩmbĩ Kanjinji gũkaba PI onao nĩ yatiganĩrue. Aikari aya maugĩte itũra rĩa South Gariama nĩ rĩariganĩire na rĩgĩtiganĩrio na atongoria matikoretwo magĩcera mwena ũyũ gũkũrana mathĩna marĩa aikari maragerera, kuona atĩ nginyagia maĩ nĩ thĩna. Atongoria ma South Gariama macokanĩrĩre matwĩcirie, tondũ thĩna gũkũ nĩ mũingĩ mũno, nginya wa maĩ, nginya wa indo ciothe. Maĩ gũkũ ona nginya tarĩ rũbingacinĩ rũbũyũ na nĩku tũgĩraga onakorwo tũkĩmenjere ndobori ciganona, na no tũboe nginya mũndũ ta wa igũrũ oke atũbingũrĩre ndobori ĩrĩa twatigire twakĩrwo bara ichangi. Ona nguo peke yake ndũngĩbũra wanĩke nja, twanĩkaga nguo nyũmba, tondũ wa andũ atĩ nguo ũngĩanĩka igũcoka ikorwo ta ciuma. Ũmũthĩ ũngiuma gwaku ona ũtherete atĩa ũgĩcoka bwaĩ-inĩ ona ũbana ta mũndũ watinda agĩtimbatimbwo kũnene rũkũngũ rwa kũndũ gũkũ. Rĩu nĩ mahoete thirikari gũcokereria kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na makĩria barabara ĩno nĩguo mĩhang'o ya ũkui ĩhũthe. Gũtirĩ kĩndũ kĩ mũgũnda kĩngĩrĩwa, mabembe tũrendiria ng'ombe rĩu thaa ici, koguo nĩ tũrona bara tũrĩ thaa ici andũ a South Gariama gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩbokete o tiga thirikari yũke ecere gũkũ na ĩmenya kĩrĩa ĩngĩteithia andũ ma South Gariama nakĩo, ona irio ibinda rĩrĩa ng'aragu. Kũrũmĩrĩra gũtiganĩrio kwa waki wa barabara ĩno ya kuma Kĩũmbũ gũthiĩ nginya VI, rĩu aikari aya itũra rĩa South Gariama makoretwo magĩtangĩka makĩũria thirikari gũcokereria waki wa barabara ĩno nĩguo gũteithĩrĩria makĩria mĩhang'o-inĩ ya ũkui. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.